ceceni ya INooro TV. Maria tuko hariirie INooro miaraho naturaririe na thirikari turaririe na turaiguithania ati ni kurugama nigetha na ithuĩ tuhote kwibanga na njira ya magari citu. Kĩama ene Matatu a Mount Kenya kurugamia mugomo ũrĩa ũrabangĩtwo kwanjĩrĩria muthenya wa rũciũ. Arume nĩo mũno marakomba kĩgĩna kĩa Hustler Fund rĩrĩ marĩhi ma kĩbũrũri marugamire gĩcunjĩ kĩa 69 harĩ 100. Unapitana na mtu na anakuambia wewe unasikia tu Shakahola, sasa unashindwa sasa huyu anasema nini? Family nyanya cia Vihiga guteta ni guthutukanio kurumirira mathomo mogomu ma Paul Mackenzie. I started as a makanga, the tout. Later on I graduated to be a conductor. Then later I became a driver. Muige wa mogotio Baringo kugathĩrĩria mwanake ũrũmire matatu-inĩ na gũtuĩka wakiri. Na ndereba Carl Flash Tundo wa Kenya arĩ namba 12 macindano-inĩ marĩa matongoretio nĩ Sebastian Ogier. Kirigala cia mwanya ni kunyitana igu muthenya wa 25 mweri werekeire ukinyamuthia ni ithaa ria INooro miaraho tukumanyiria maria mothe mahanikite kuma rucine nginya ithaa riri cihandite wega thaa 7 cia miaraho njetago muriki wa mucoki tukenjereria mohoro maitu ngwatanĩro ya ene Matatu gĩtarũ-inĩ kia Mount Kenya ni teanĩirie mugomo wa ngari cia ũkui wa mũingĩ ũrĩa ũrarĩ wanjĩrĩrio rũciũ mũthenya wa Jumatatu makiuga matuĩte itua rĩa kũheana mweke wa mĩario gatagatĩ ka anyiti itemi na rũhonge rwa NTSA. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩao Michael Kariuki. Anyiti itemi amaugĩte nĩ mekũgĩa na mĩario na rũhonge rwa NTSA nĩguo kũnina ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ho gatagatĩ kao. Ũnjiri wa Wanjohi no watũhingũrĩra mohoro maitũ ma INooro mĩaraho na riboti ĩno. Matereba na anyitemi rũhonge rwa ũkui gĩtaro kĩa Mount Kenya nĩ maiguithanirie gũteanĩria mugomo ũrĩa ũrabangĩtwo kwambĩrĩria Jumatatu magĩtetia kũhinyĩrĩrio nĩ mawatho marĩa merĩga kũrutwo nĩ rũhonge rwa ũkui na ũmenyeri barabara-inĩ wa NTSA. Makiaria taũni-inĩ ya Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, ene Matatu maugĩte nĩ meharĩirie gwathĩkĩra mawatho marĩa mendekithĩtio angĩkorwo nĩ mekũheo ihinda rĩa gwĩbanga. Turaririe na thirikari turaririe na turaiguithania atĩ nĩ kũrũgama nigetha na ithuĩ tuhote kwĩbanga na njĩra ya magari citu cikorwo injega. Maũndũ mau mothe nĩ tũgwĩka na nĩguo gũteng'erania rĩrĩ ya thigari na ndereba ihorere. Mũikarĩri gĩtĩ wa Sacco ya Matara Julius Mũritũ augĩte he bata thirikari kũrehe anyiti itemi hamwe rĩrĩa maragathĩka mawatho ta maya nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ wahinyĩrĩrio. Thirikari nyitanĩre na andũ a Matatũ, maciamani ma Matatũ nĩguo tũbange wĩra ũyũ wega. Ciamani nĩoĩ conductor ya mũru ũtarĩ PSV, ndereba ũrĩa ũtarĩ PSV, ngari ĩrĩa njũru na wĩra ũcio nĩ ũgũkorwo wĩra-inĩ. At the same time tũrĩ na thirikari marore kwĩ ngari nyingĩ mũno ti PSV itirĩ na anything na nĩ ikuaga. Matereba nĩ morĩtio kũheana gĩtĩo na gũkorwo na ũmenyeri barabara-inĩ mahinda-inĩ marĩ mothe. Ndereba no nginya akorwo na PSV, conductor taguo, ngari no nginya ĩkorwo na indo ciothe, marũa mothe na condition yayo negakorwo ĩtheru. Ngĩribotera INooro TV njĩtagwo Ngũnjiri wa Wanjohi.
kogena kuo bilioni 10 gatagate ka bilioni 31 iria irekereirio kuhitukira kigina kia ngombo cia hasla itire irariho kaunti cia gitaro gia gatagate ka bururi ni citongoreti hari marihi igitongorio ne Nyeri, Kiambu na Nyandarua riri makiria ya Kenya milioni 7 makombete makiria rita rimwe atore Mwangi wa Maina anatariria arume nio marakomba muno ukiringithania na atumia kuria manyitirire gicunje kia 66 hari igana. Mieri mugwanja kuma riria President William Ruto aruuririe kigina kia ngombo cia hasla makiria ma bilioni 10 irarihwo ni akombi na gutiga ciuria nyingi no ukarugamirira wanangiki wa kigina giki akorwo akombi matikariha mbeca iria makombete gukinyiria umuthi ngombo cia bilioni 31 na milioni 700 ni irekereirio na gatagate ka icio bilioni 21 na milioni 200 ni irehitwo muthithu uria wigeirwo akombi kumana na ngombo iria makombete ni bilioni 1 na milioni 500. Akenya milioni 20 na ngiri 500 ni meandikithitie na kigina giki riria aria makombete kuma meandikithia ni milioni 16 riria aria makombete makiria ya rita rimwe ni milioni 7 na ngiri 100 kigina giki kia ngombo cia hasla kiandikithitie milioni 409 na ngiri 200 ari marĩhi ma njoherera na faini iria ihuritwo aria macereirwo ni kuriha Kibururi marihi ma ngombo ici marugamire gicunji kia 69 hari igana. Kaunti ya Nyeri ni wiri gacumbire-ini igitongoria na gicunji kia 76 hari igana. Kaunti ya Kiambu irumirire na gicunji kia 75 hari igana. Nayo kaunti ya Nyandarua ikanyitira namba 3 na gicunji kia 74 hari igana. Kaunti ya Nairobi iri na gicunji kia arihi kia 73 hari igana. Riri kaunti ya Laikipia irahiga mutaratara wa kaunti iria ciikite wega na gicunji kia 73 hari igana. Kaunti cia Mandera, Wajir, Marsabit, Garissa na Turkana ithiete na mbere na kwigucia hari marihi ukiringithanio na marihi ma kibururi maria marugamire gicunji kia 69 hari igana. Arume nio marakomba ngombo cia hasla na gikiro kinene magitongoria na gicunji kia 66 hari igana. Riri muigana wa atumia aria marakomba urugamire gicunji kia 34 hari igana. Andu ethe gatagate ka ukuru wa miaka 18 nginya ukuru wa miaka 29 nio matongoretie hari gukomba makinyitirira gicunji kia 38 hari igana. Akombi agatagate wa ukuru wa miaka 30 na miaka 39 manyitirire gicunji kia 29 hari igana. Riri agatagate wa ukuru wa miaka 40 nginya miaka 49 marugamire gicunji kia 17. Akombi makiria ya miaka 70 manyitirire gicunji kia 2.6 hari igana. Girifotera INooro TV retwara yakwa ni Mwangi wa Maina. Dekera ni gukorora ku kiama kia ODM nikirite abunge aria mararegana na murugamo wa kiama matige wira ta abunge na macokeire feini kuhoya kura ringi kuma kuri muingi na ciama ingi tiga kiama kia ODM. Ritana riri rikitio ni muteti John Mbadi wa ODM mutongoria wa aria nini bunge-ini ya bururi hamwe na senator wa Kitui Enoch Wambua gatagate ga atongoria angi meri yao yukite thutha wa abunge mo kiama kia ODM kunyita baruri endekithia ria watho wa kigina uria wirega gwikirwo kirore kana wetereire gwikirwo kirone President Ruto neguo utuike watho ateti amareti hinde igongona ria kuhingura ofisi ya ODM mwena wa Game County ya Siaya. Mukando uyu ukiterire mwaho wa Azimio ugete ni wakorwo na mucemanio keriga kiumia twerekeire kiharo-ini gia Kamukunji kwira arumiriri ao ikinya riria ringi megukinyokia thutha wa bunge kuhitukia watho wa kigina. Vote against a bill that is oppressive and is offensive and is going to make people suffer, and you refuse to do so, the most honorable thing you would do is to resign your seat, go back to the people and seek for fresh mandate. As parliamentarians, as members of the National Assembly, we did our part. We listened to you, and those of us who chose to stand with the people, we voted against that punitive finance bill. Since Kenya Kwanza used force, coercion, bribery, and intimidation to push it through, we have now resorted to come back to you. On Tuesday, history will be made in this country.
that sisi kama Azimio la Umoja wa Kenya na wafuasi wetu wote tutakutana Kamkunji kuamua the next course of action for our people, for our country. Tutore kuria kauntini ya Murang'a guku na kuwa ndu ethi matanyihiri magana meri mahetwo mathomo ma uthiri wa mitambo ya kambiuta gicigo-ini kia ubunge kia Mathioya. Tabarĩra ĩno ikinyanĩirio nĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩu kia Mathioya Edwin Mogo. Toria Victor Kinothia aratarĩria. Horo-inĩ no taũni-inĩ ya Kĩrĩa-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya nĩ kwa arutwo aya meyumĩrĩtie kũhumbwo thũmbĩ thutha wa kũrĩkia mathomo ma computers. Nĩ tabarĩra ikinyanĩirio nĩ mũmbunge wa Mathioya Edwin Mogo kũrĩa augĩte gũkorwo ĩrĩ na ũguni mũnene kũrĩ arĩa mathomete. Twĩna arutwo magana mana arĩa tũtrainĩte na nĩ tũkũ upskill program ĩno twagigishe at least every young person urewe constituency ino ya Mathioya ni agĩa na computer literacy courses ni atuĩka digital koretwo ngĩigua gĩkĩega mũno na gĩkĩa bata mũno nĩ gĩkũndeithia mĩrutĩre-inĩ yakwa ya biacara. Amwe ya arĩa mateithĩkĩte na tabarĩra ĩno makiuga rĩu nĩ mekũgĩa na mĩeke mĩega ya kwĩyandĩka na gũthũkũma. Mũndũ no aige cyber, mũndũ no ahote kũruta wĩra online. Gũkĩrĩ ũguo thirikari yũrĩtio hingie kĩĩranĩro kĩayo gĩa gũtigĩrĩra nĩ yatambia mĩtambo ya wifi matũũra-inĩ. Wathiĩ kũrora nginya mawĩra no nginya ũkorwo wĩkĩte computer, no nginya ũkorwo wĩna computer skills na especially tũgĩthiĩ nginya college na university. Turamenya tuma haha no tuone wĩra handũ na supermarket-inĩ no ũthiĩ wandĩkwo ũthiĩ ũkahota gũcontrol computer. Mũmbunge mũgweranĩire gũthiĩ na mbere na tabarĩra ĩno nĩguo ĩkinyĩre andũ aingĩ. Na nĩndamerĩra ĩno Ajira Center from my own resources nĩgwakisha every month nĩndĩmagũragĩra computer ikũmi nginya ihũre na ndĩmarĩhĩre free wifi before the government program starts nĩguo tũhakikishe nĩmona mawĩra ma online. Ngĩribotera INooro TV kuma Mathioya kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinothia. Family inyanya kuma kaunti ya Vihiga iria edwa ao morite kana magakua kumana na wĩtĩkio wa mũhunjia wa maigĩrĩra Paul Mackenzie nĩ matarĩirie marĩa makoretwo makĩgerera kuma rĩrĩa ndeto ĩno yaubũkire. Mahingũrĩte ngoro ciao thutha wa kamĩtĩ ya Senate rĩrĩa athuthuria mĩthiĩre ya Mackenzie gũcera thĩinĩ wa kaunti ĩyo tondũ nĩkĩo kĩhumo kĩa etĩkia aingĩ a Mackenzie. Jenga wa Wambui no ina riboti ĩno. Kwarĩrĩrio kwa muko na guthutukanio ni andu matũra-inĩ ni mamwe ma maria family cia andu aria morite kana magakua kumana na wĩtĩkio mwogomu wa Paul Mackenzie matarĩirie makoretwo makigerera kuma rĩrĩa ndeto ici ciaubũkire mweri wa kana mwaka ũyũ. Kutusaidia, mtusaidie vile tunaweza pata tu hizo mili tuzishike huko nyumbani. Tena vile chifu alikuwa anasema mnaweza kutusaidia tuende huko tutoe DNA. Ona na miaka 80 sasa. Kwa hiyo kitu nitaomba nikitoka hapa na kuniombea na kunisaidia njia zozote ili nikifika nione miili yake ni hii. And the reason why we are in Vihiga County is because Paul Mackenzie took advantage of the Vihiga people. He took very big advantage, and a lot of people who were affected by this massacre came from Shakahola, and it was important for us to come to this county in order to get the perspective. Kuringana na Arnold Asena, ithe wa Kevin Asena, ũrĩa hingĩrĩtwo na Mackenzie, ũthuthuria ũgĩthiaga na mbere atarĩirie atĩ andũ a itũra rĩao maramuona makora kana kũmuorota haraya makĩmũnyũrũria nĩ ũndũ wa mũriũ gũkorwo mwĩtĩkia na mũrũmĩrĩri wa Mackenzie wa hakuhĩ. Mimi naitwa Bwana Mackenzie. Mimi naitwa Shakahola. Sasa unapitana na mtu na anakuambia wewe unasikia tu Shakahola. Sasa unashindwa. Sasa huyu anasema nini? Mimi naona yani nini yangu sio hata vizuri sana. Tena yule chifu alikuwa anasema mnaweza kutusaidia tuende huko tutoe DNA. Mimi nitoe tu DNA ya msichana yangu ama kama yako hai mimi siwezi jua.
Kama amekufa hapo mimi siwezi jua. Kuringana na kamiti ya Senate iria rathuthuria maundu ma witikio na mathomo ma Mackenzie, maugite family ici ni irabatara urigiti wa mirimu ya meciria wa kimbeca. Amwe aria morite kana magakua nio maramateithagiriria kuhingia mabataro mao ma o muthenya. This committee, ad hoc committee of the Senate, will look into the issues with depth and understanding of the factors that contributed to this massacre, and we will give a report that most likely will give solutions that will stop or slow down any such a thing ever happening in Kenya again. Fikiria kwamba kamati itatupa mwelekeo wakati watatengeneza ripoti yao ambayo itatusaidia. Mitino irigirirwo kuheana mendekithia mama watho ma gutongoria dini itiganite bururi-ini itemine ria kugitira etikia, kuhunjirio witikio muogomu na gucungiriria ciiko ta cia Shakahola gwicokera. Ngiribotera INooro TV, njitagwo Jenga Waboi. Ekimoro Jenga Waboi na riboti yo, na riboti yo niyo tukwamba tuikirina iro ndu gathenge matambo-ini turacokereria na riboti ingi makiria iria tukuhariirie. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Ruhonge ruria ruramataga indo iria itakinyeirwo niene UFAA ni ruragucerera we muikari wa Naikuru, Nyeri na Thika. Nyukeyumiria wigwatira indo ciaku cia bata iria ciorire ta account ya bengi, insurance policies na indo ingi cia mbeca iria ni ciaku kiwatho. Ni undu wa horo makiria, cerera website ya UFAA www.ufaa.go.ke kana uhure *361# thimu-ini yaku, ona kana ucerere ruhonge rwa Huduma Center ruria rwi hakuhi nawe. Reke indo ciaku itigaikare ta itari na mwene. Ni ukeyumiria wigwatire utonga waku hakuhi nawe. Golden Dreams Land and Properties Limited marakurehera Matu Ayana Gardens daika 15 kuma Matu Town ne broti cia 50 by 100 irina ready title deeds. Thogora ni ciringi 260 cash na installment ni ciringi 280 ukareha deposit ya ciringi 100 balance ukarekia na mieri 6. Hora 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Pancake citu ri fatie kuruga na mwaki muingi. Baking powder ungiria tahite wega ri irehaga thina wa nda. Ndari na muthuri, ndari na ciana, ndari na indo ciakwa, na thaa ici ndecekagira rang'ata ni undu ingiahotire gucuiria. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Turacokereria ngatho cia mwanya ni guthii na mbere na kunyitania na ithui. Andu 5 ni moragitwo tharikira-ini ya itũra-ini ria Salama Kibaoni thiini wa kaunti ya Lamu thutha nyumba ciao gucinwo hwai wa ira. Ndeto ni yukite ciumia igiri tu thutha wa maabitha 10 a mbũtũ ya KDF gukua thutha wa ngari yao kuranga nduthuki barabara-ini ya Sankuri guthii Pandanguo. Uthuthuria ni wambikitwo kuhitana na aria mangikorwo maratafenirie ngero ĩno. Koge nakuo aikari a gicigo kia Mogoti guku ni thiini wa kaunti ya Baringo ni makunguire thutha wa umwe wao uria wari ndereba gukorwo akiamukira githomo kia watho guku bururi-ini
na araheo marwa magutwika wakiri thiini wa igoti inene makiamuka kana makimwamukira itura-ini riu thutha wake kuheo marwa makumwetikiria kuruta wira wa wakiri ni mamukungũire makiuga ni gukorwo ari githomo kuri andu angi itura-ini. Gikeno na ndogio gicigo-ini kia mugotio Baringo aikari na atongoria magikũngũĩra kĩo kĩa kwĩrutaniria kwa Benjamin Kiprop thutha wa kũbeo marũa ma kuonania atĩ no arute wĩra igoti-inĩ inene. Kiprop ekũranĩire kuona aingĩ mamũĩ ta mũteithĩrĩria wa ndereba rutini ya kuma mũgotio kũthiĩ Naikuru wĩra ũrĩa arutaga nĩguo kuona mbeca cia kwĩrĩbĩra bithi. Took me like from 2013 to 2019 deferring severally because of lack of school fees. So for me it was a long journey, but you see I did not lose focus. I think I just stayed very focused. My main goal was to attain what I wanted, to be an advocate of the High Court of Kenya. In this instance where an individual against all odds displaying exceptional courage and resilience and determination to achieve that feat is something that we have to celebrate. Thabari ya Kiprop ya gũtuĩka wakiri ĩtiarĩ mbũthũ amu rĩmwe nĩ atũnganaga na ũregani rĩrĩa athiĩ kũũria mweke wa wĩra akĩringithanio na ciĩko njũru iria gũtuĩkaga ateithĩrĩria a matereba mekaga ta ũnyui wa njobi na ũbũthĩri wa ndawa cia kũrebia ĩndĩ maya mothe amekĩrĩire matũbamba amu muoroto wake warĩ gũgatuĩka wakiri. Irrespective of the situation you are in, you may be an orphan. You may have lost all your parents. A total orphan, the way the Kiprop is, there is no way you can pay your fees. And because of the determination he was able to show, and his commitment, and the resilience that he was able to show, others and well-wishers were able to recognize this and came out and sponsor him and support his studies until he was able to accomplish his studies. Kĩũngano kĩa mawakiri bũrũri-inĩ nĩ kĩũrĩtie andũ ethĩ kuoya mũbano wa Kiprop na kuonania atĩ ndwagĩrĩirwo nĩ kwĩbingĩrĩria gũkinyanĩria kĩoneki gĩaku nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa ũragerera. His achievement is not just an achievement within his community, but is an achievement that is going to inspire generations within his community and also without. This story of success reinforces one thing, that it takes a village to raise a child. Thirikari ya Baringo yugĩte nĩ kwanja mũtaratara wa gũteithĩrĩria andũ ethĩ arĩa maremereirwo nĩ kũthiĩ na mbere na mathomo ĩkiuga kaingĩ mekaga ũguo na kwaga kũmenyeka nĩ ũndũ wa kwaga kwĩumĩria. As Baringo County Assembly, we are going to come up with a policy to ensure that all the needy cases in our county are captured, and some of them will take them to the office of the Member of Parliament. Others, as the county government, we will see that the bursary policies in our county caters for all. Kiprop abũthĩrĩtwo ta mũbano wa matunda marĩa mokanagia na kĩo wĩrutanĩria na kwaga gũkua ngoro. Ngĩribotera INooro TV, njĩtagwo Masi wadia wa Mũrĩithi. Mũbunge wa Chesumei oĩkaine ta Paul Biego nĩ areganĩte na mĩario atĩ kũrĩa ambunge maheirwo mahaki nĩguo kũhĩtũkĩra rĩkithia rĩa watho wa kĩgĩna. Biego augĩte atĩ ambunge a Kenya Kwanza matabanirie mũcemanio wa gũthathaũra mendekithia macio gĩcunjĩ kwa gĩcunjĩ na rĩu nĩoretia Kenya mahe president mweke wa kwarahũra ũtonga wa bũrũri. Has passed the finance bill. This finance bill, many people did not understand. But I hear the opposition saying that wabunge waliongwa. Hiyo sio ukweli. We are independent minded, and when we went for our PG, we were put through, all of us, we had a discussion and actually took clause by clause and understood what the finance bill is all about. We need a lot. We need infrastructure. Tunahitaji stima, tunahitaji mabarabara. Where are we going to get those funds? And yet, it's supposed
we are supposed to get funds from our own country. Kogana kwa moikariritwa kamete ya bunge ya githomo Julius Meli ni oletie ruhonge rwa githomo ruhujie bata wa mathukuru maria arutwo marokaga o muthenya handu ha magukoma akiongerera ucio ni undu uguteithia na gikiro kinene hari kurunga mitugo ya arutwo. Ogwete Kenya ni umwe wa mabũrũri maria mena thukuru nyingi cia gukomwo ukiringithania na mabũrũri mangĩ, akĩuria ciari macenjie wĩtĩkio wa atĩ mathukuru ma gukomwo nimo arutwo mekaga wega igeranio-inĩ cia kĩbũrũri. Kenya, we are still at 28% boarding, which is the highest in the world. Katika sehemu zingine hata Uganda hapa, Tanzania hapa, boarding schools are less than 20%. So tunapo tengeneza hii shule ikuje juu, the next thing we want is everybody now going to transit to university. Kuna hiyo. Kama kila mtu ametransit hapa kwenda university, tofauti ya Kamsa boys na hapa itakuwa nini? Iko tofauti tu utakuwa toto ulipi stima, ulipi maji, ulipi blanketi kule anatumia yenye iko nyumbani. Unalipa tu fees hapa. Gikundi gitaragia thirikari kia Ahadi Kenya Trust kinyitani na thirikari ya kaunti ya Vihiga na wabici ya mutumia wa minister munene Tesi Mudavadi mubango-ini wa kuheana irio, miungurwa na indo ingi kuri ikundi cia andu aria mena wathe thiini wa kaunti ya Vihiga. Murugamiriri wa Ahadi Kenya Stanley Kamau ugite mubango uyu ni uguteithia kunyitirira andu aria mena mawathe na oho kunyita iteme hari umenyereri wa maria maturigiceirie. Agite na mbere na kuria makanitha na ikundi ingi guikara muharine wa mbere hari kunyitirira andu aria makoragwo na mawathe. Tukite guku Vihiga county nigetha tuke tuteithie andu aria mena mawathe kuhanda makorofia na also tumateithiririe ona kurima migunda yao. Urengeda kuria andu aria tuguku mashinani communities ni wega mwethe andu aria mena mawathe munyitane mwe kanitha muri ikundi muri youth group women group mugerie muno guteithiriria andu aria mena mawathe kuhanda na ona kugitira indo iria mahandite. Tutware kaunti-ini ya Nairobi kuria andu matanyihire 35 kaunti-ini ya Nairobi maikitio ngono ni maabitha a borithi utuku wa gukio muthi muguriro-ini wa ngari uria urarongoreirio kuhitana na atwarithia a ngari aria matakinyaniire ikiro. Hindi ya muguriro ucio andu matanyihire 15 na aria marari na mahitia ma gutwarithia ngari maria riu magitanywo gukinywo igoti-ini muthenya wa Jumatatu. Mihango ino iria iratongorio ni honge itiganite cia ubaciriri barabara-ini yukite naguo kunyihia mitino ya barabara iria kaingi icungagiririo ni matereba ariu. Offenses and so far I've said we have more than 15 cases related to alcohol and we have more than 20 cases related to traffic offenses. They will be taken to court on Monday. Na ni muhimu sana kutokunywa juu saa zingine ukiendesha gari kama uko na alcohol level ya more than 0.35 micrograms unaweza kusababisha ajali. So leo tunaangalia mambo ya compliance na vile vile tunaelimisha waendeshaji magari, madereva kuhusu usalama. Goko kwa Alpha Mabati we customer witu we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edito ria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro hari uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. 200 bob tu. Buda, the transaction ndio imekushinda ama? Relax. Umenywa watu kama kuku.
juu ya tokens. Nunua KPLC tokens bila charges only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC. Naikuru reu city. Nata imagine yete wena 275,000 wena brought in Nakuru City. Eastlink Shelters Limited imaragwetira brought very prime share 50 by 100 iria ireto Amani Gardens Nakuru. Brought ishishie Nakuru Mutaita, miti mingi center, dakika mirongo eri kuma Nakuru town na shia mita 500 kuma Ramine. Na ule hiyo kahora na mieri 3. Site visit ne all Wednesday na Saturday. Hurathi mo 0745-430-430 kana 0748-332-332 jokererege hurathi mo 0745-430-430 kana 0748-332-332. Oh, the feeling good was easy love when Bobby sang the blues. But that was good enough for me. Maria marathi na mbere kure mwena wa Naivasha ukinyeru materefa matengenete ikiro 15 era arokire kuhota ikiro ga 14 mwena wa Malewa nake Ogier ahota ga 15 mwena wa Oserian Ot Tanaka rutire maguru gonia na ahota ikiro ga 16 kure mwena wa Hell's Gate. Rovan Pera arugamire na baigire murugamo-ini wa ihenya ahotetwo ni Ogier na sekondi 13 nake Ekasekalapi na wa gatatu ahotetwo ni Ogier na ndagika 2 na sekondi 49. Carl Flash Tundo niwe mukenya wa mbere ari na 12 ahotetwo ni Ogier na ndagika 36 na sekondi 43. Ikiro cia Malewa Oseria na Hell's Gate nicio itigarite ihenya riu ritirihwo. Kogera ko timu ya atumia ya muthanko wa beach handball ya Kenya ni rahotire timu ya Algeria na seti 2 gwa kifugo gucani ya mbere ya mathako ma beach gitaro-ini kia Africa mari marathi na mbere kule bururi-ini wa Tunisia. Kenya na mbere kufugwo pointi 8 gwa kifugo seti-ini ya mbere no ikiuga ni guthira mari utanariye na kuhota na pointi 19 gwa 13. Seti ya keri Kenya rahotire pointi 11 gwa 5. Muthako wa beach volleyball uthakagwo ibindi-ini 2 kibindi kimwe kiri kia ndagika 10. Mothe Kenya irathaka na timu ya Uganda na Mali. We've known where we went wrong in our first match, so in our second match we're going to approach it differently and we see what works best for us. Gushanio ya National Super katika timu ya Migori Youth na Gusii FC ni ratiganiro dakika-ini ya 71 thutha wa timu ya Gusii FC kurega guthaka ni undu wa kufugwo ni Migori Youth. Lucy Musyoki no urafugeire Migori no timu ya Gusii iraregana na bao yo na kuga referee ndarathingata kihoto magithaka Gushanio na kia Gusii ni mararegire kwambiriria mubira gatagati o ta mutugo riria timu yao irafungirwo na thutha ndagika 20 referee aratenerie Gushanio ino. Timu ya Migori Youth ina fata wa point amu irugameire namba 3 murugamo-ini wa ligi uretwo ni nyota ya kwigwatira tigiti wa guthaka Gushanio cia
KPL kimera twerekeire. Oina kuma refari ari mathakagira mbĩtĩka cia kuma division ya kerĩ gũcoka thĩ marenda kĩama kĩa mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ kĩmagacĩrithirie ũgitĩri wa kũigana na gĩtabania gĩthomo kĩa mawatho na mĩtaratara ya mũthako ũyũ gatagatĩ-inĩ ka eroreri athaki na arũgamĩrĩri ao nĩguo kũmahorereria rĩrĩa gwakorwo na ũgwati kwa ihinda iraya. Marefaria aya makoretwo magĩtũngio nginya mbara ya mwĩrĩ kũnyũrũrio mũno makĩria thutha wa mbĩtĩka na ona amwe makamũkwo matũra-inĩ marĩa maumĩte nĩ tondũ wa kũruta wĩra wao ũrĩa rĩmwe wagaga gũkenia arĩa makoretwo makĩrorera mbĩtĩka ici na arĩa mahotwo. Waĩrwo wa Nyambura nĩ anĩire na marefari aya na ĩno nĩyo riboti ya mwanya ĩrĩa tũharĩirie ya gũthingatithia kĩhoto. Biringi kĩharo-inĩ ĩkoragwo ĩrĩ rũri rwa gũkindĩra mawatho na mĩtaratara ya mathako, no kaingĩ ĩkoretwo ĩgĩtonya ũgwati-inĩ arĩa mahetwo rũtha rwa kũmĩhuha makĩria mũthako-inĩ wa mũbira wa magũrũ, no kamatiga na ruo rwa ngoro, mwĩrĩ na meciria. Ũgwati ũyũ wĩhĩrĩirie matũra-inĩ na hakuhĩ o refari arĩ na rũgano rwake, ng'ano imwe arĩ cia gũtua nda nginya cia kũhonoka gĩkuũ, marĩ thabarĩ-inĩ metĩkĩtie nĩ ya gũthingatithia kĩhoto. Kuna siku moja nimekelewa ngumi moja ya hapa, but then kuna reaction, that player reaction ya player na kwako, alafu akutambui kama wewe ni msichana ama wewe ni nani, bora umenini decision yake, anaona kama umemrule out. Leo tu katika uwanja kuna shabiki mmoja ameniambia sijaitisha offside, lakini haikufaa kuwa offside, so akatumia lugha ambayo si ya kufurahisha. Kwa macho Kũringana na riboti cia ngwatanĩro ya marefari gũkũ bũrũri-inĩ, mbĩtĩka cia matũra-inĩ makĩria iria irĩ rungu rwa division ya kerĩ na citaramatagwo nĩ ngwatanĩro ya mũbira wa magũrũ, nyingĩ cikĩrũgamĩrĩrwo nĩ atongoria a ũteti, makanitha na matũra, nĩcio ciritũhagia mũtaratara wa gũturanĩria macira ma tharĩkĩra cia marefari gũtaũkĩrwo ikĩro cia ũgwati ũyũ. Twena finali na timu mwe nĩendaga gũcinda, no rĩo nĩete kwe gũcindwa na nini na SCR nĩ mambĩrie kwaria mĩario ĩngĩtũma nĩmwe nĩ kũthiĩ na mbere kĩvarore, but nĩnarũgamire mũbira na thiĩ vai officials na namera akorwo mũbira nĩ kũthiĩ na mbere mambemerekie those people ambao malareta that threaten na nĩ matuĩkire mũbira no mbire kũrũgama sometimes na watulia and then we continue the play. Francis Mukono nĩ rifari wa ihinda iraya kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Aratwĩra atĩ ũgitĩri wa refari kuma ahuha biringi ya kwambĩrĩria mũbira ũhanaga ta wa curio rĩera-inĩ na rũrigi. Arĩa makoragwo ũgwati-inĩ makĩria nĩ refari a gũkua bendera, tondũ kũringana na mwakĩre wa iharo nyingĩ matũra-inĩ, eroreri makoragwo marũgamĩte thutha wake na no ndagĩka nini ya gũtua itua rĩtaramakenia na agekora atũngĩtio mbara ya mwĩrĩ ĩrĩa kaingĩ yambagĩrĩria na irumi. Mũbira ona ũrĩa ũkoragwo mũru mũno nĩ wa kũrora wa timu ya kwanyu, nĩ ũndũ timu ya kwanyu ĩgũkorwo na kĩbaro, akiri ciao ciĩraga wagĩrĩrwo kumbend on their side, you do a favor to them. Koguo na mabinyĩrĩrua ũkoragwo fouls cionde ũrarĩbia against them no teithiĩte kwao. Koguo akorwo nĩ fans kana athaki makinyaga bandũ ũkona nĩ mekara ta makũmena mũthenya ũcio 1-2-3 days, ukona wakorwo nĩ maeria matirenda gũkorwo me so associated nawe marathondeka nĩwe ũtũmĩte ũratũmire marege gũsucceed, ni ũndũ mara expectaga favor from you. Rĩu ĩngĩaga that favor no ngĩga magũtume kaũthũ gakoragwo bo. Unakuta pale kuanza wanakutusi, alafu wanaanza kukuambia wewe mama, wewe toka enda ukazae huko, enda ukafanye vitu zako huko. Sasa unaona inakudemotivate, una feel left, una feel kuachana nayo, lakini unajaribu tu juu ni career, juu ni kitu unapenda. It lowers your self-esteem, especially when it is coming from the male side of the mashabiki. Refari aingĩ matũra-inĩ makoragwo marĩ arutani na nĩ amwe a andũ arĩa marĩhagĩra thogora mũnene wa gũthingatithia kĩhoto kĩharo-inĩ.
matũhithũrĩire atĩ magĩthakithia tondũ eroreri na athaki amwe makoragwo marĩ arutwo ao macoka kĩrathi ona matiendaga kũmona na mathomo mao magakorwo na moimĩrĩra ma gwĩkĩra ihoru ngoro. No arĩa me biacara nĩo matũngagio hathara yumĩte o kĩharo. John Mugereke kwa mũhiano nĩ mũthondeki wa nduthi taũni-inĩ ya Nanyuki na aroiga atĩ o thutha wa mbĩtĩka nĩandĩkithagia hathara tondũ atwarithia a nduthi arĩa matakenetio nĩ mũnyabarĩre wake wa mũbira matiendaga ahutie nduthi ciao nginya marakara mao mahorokere. Ndanekora kĩharo-inĩ tũthiĩte mũbira gũthakithia tournament tũgathakithia mũbira o wega ũgathakwo biũ timu ya mũciĩ kabunga rĩrĩa timu ĩno yacerete yabungire bao makĩiganana rĩ amakiuga referee rĩ nĩ atuonera nĩ athakithia ũcio mũbira ũtagĩrĩire nĩaiyĩra timu ya wĩ rĩu nĩ harehire thĩna makĩnjĩra nĩtũgũthaka biũ na tũrĩkie no mũbira ũcio warĩka menye kũrĩa ũkũgerera na nũguo gwagĩthire niĩ mũbira after kũrĩka stadium ĩyo ndĩaumire tondũ timu ĩ rĩrĩa marĩkirie gũthaka timu B rĩ nĩ mangorire na makĩhũra na ngĩhũrwo mbara yarĩ njega no kwa ngai njega ndiekire ũndũ no injuries ndagũthũkio thibitarĩ ngĩthondekwo no after hau rĩ nĩ ndateire wĩra thikũ cigana ona thikũ ithatũ inya itakũruta wĩra rĩu ngĩona ti ũndũ mwega kĩrĩa ndekire mwena ũyũ ngingo mwena ũyũ rĩ nĩ wahũrirwo coka ngĩhũrwo mwena wa kĩongo rĩu kuo ndakĩra ũguo ngaigua kĩongo nĩ kĩrandĩa ngona ndingĩhota kũruta wĩra ngakĩona njikare o mũciĩ. Refari angĩ maumũkagwo nginya nĩ matũra mao. Refari ũmwe ũrĩa ũtanenda tũhithũrie rĩtwa rĩake kuma kaunti-inĩ ya Embu atwĩrĩte atĩ thutha wa gũthakithia mbĩtĩka yarĩ na ũrugarĩ mũnene na timu ya itũra rĩao ĩkĩhotwo andũ a itũra macokire kũmwĩthema. Akuithia mami wao andũ a itũra matiendire ona gwĩtĩkĩra kũmũteithia na arata kũraya nĩo metĩkire mbu yake. Kumanagia na hau augire ndagacoka kĩharo rĩngĩ na agĩthama itũra rĩu. Arĩa aingĩ komo magakuaga ũkaigagua rĩmwe nĩ mwekara ona mwathiĩte mwaka mũgima ũkaigagua akiuga referee ng'ania ona mwaka mũthiru noguo atwĩkire mwaka mũthiru nĩguo atwĩkire rĩrĩa twĩrĩgĩte kũna noguo atwĩkire twacemania nake alifanya tushindwe no te watumire nĩ mũbira wao arĩa nĩ kama aremirwo nĩ kũthaka mũbira koguo komo maũkuaga na ngoro magatũra mauigĩte no komo marekagio bau na mwacemanio na auma na grade kibaro moima agoka agakwira ni hali ya game hakuna sina ubaya usinibebe na mnamanisania hapo. Gatagatĩ ka ũgwati ũyũ nĩ wĩra ũkoragwo na marĩhi ma igoto. Kũringana na mũtaratara wa marĩhi ma marefari wa FKF, refari wa ligi ya bũrũri arĩhagwo ciringi 20,000 harĩ o mbĩtĩka, ligi ya itarũ refari wa gatagatĩ akarĩhwo ciringi 4,500 na ateithĩrĩria ake o mũndũ 3,000. No mbĩtĩka nyingĩ cia matũra cikoragwo cirĩ cia mũhothanio, timu iria cirathaka cikaruta mbeca cia kũrĩha refari na angĩaga kũrĩhwo mũbira ũtanjĩrĩire cinyuaga kagera tondũ timu ĩrĩa yahotwo ti kaingĩ ĩrutaga mbeca ciayo. Nĩmo makontributaga wakũthio na kĩbaro na memo marakontributa na refari ta nĩ manjũĩ mũno ũkaigua moka makwĩra tũkũrutaga 300 na nĩ twaka ciringi 50. So I tend to chip in my hand in the pocket ngamarutĩra 50 ngathi ngera coordinator nĩ ngũmarĩbĩra 50 ĩyo reke mathake na mwarari moka kuthondeka ta mara sponsor ta bindi ya politics mainly politicians ni matendaga kura na mbeca cia referees kwanja muthenya wa final ngikorwo mutena mbeca wone muthakithie amwirite ne kumubanda gika mwiso aria ingi matiribaga they go with that money koguo referee gutinda gitengera kuma kiroko ngia bwa-ine na ino kia tembia. Refari aya maroiga atĩ kĩhumo kĩnene kĩa mathĩna ma mĩbira ya icagi-inĩ nĩ andũ aingĩ kwaga ũtaũku wa mawatho na mĩtaratara ya mũbira. Kochi aingĩ arĩa makoragwo maumĩte o matũra-inĩ mau makoragwo mehokeirwo wĩra wa gũthomithia athaki mĩtaratara ya mawatho, no tondũ matimĩtaũkĩirwo athaki na eroreri makoragwo makĩenda kĩhoto gĩthingatwo na njĩra ĩkũmaguna. Football ĩkoragwo mũndũ wothe nĩ sheria na tũkoragwo tuna thĩna nyingĩ mũno nĩ tondũ ũkĩra mũndũ ndagekĩo arona ta kwarerwa naĩ na no amvoe maũndũ mothe thĩinĩ wa football tũretwo vamo tu twĩna thĩna nĩ tondũ macambĩki wanamerwo meke ũrĩa marabatarania gwĩka wethagira nĩ mathirinye kĩbaro thĩinĩ na magatũma decision imwe itua naĩ na bareka umira kĩbaro rĩ. Always ukihuha hau icoyo rĩ nĩ kũrĩ mwena ũrapanish
no nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ mũndũ ũcio nĩ aunire watho wa mũbira no huico ĩrĩa ũrahuha rĩ ĩkorwo ya kũrĩhia kĩndũ koguo nĩ kũrĩ mũndũ wa kũiganĩra na rĩngĩ nginya mafansi onao rĩ nĩ makoragwo matakũmenya sheria koguo wahuha huico rĩ nĩ kũrĩ nĩ ũgũkora rĩngĩ nĩ kũrĩ andũ marakĩona atĩrĩ ũguo ũrauga ti wega no nĩ watho mataramenya Matatu sheria nĩ update-agwo mũthenya gĩika igĩcenjagia koguo ndingĩoya ma coaches na matie mena timu gũkũ magerie kũmanage timu ciao maci-update na sheria nĩgetha mũbira ũthakĩke igũrũ rĩa ũguo mathako ma kũratha mbĩtĩka nĩ makinyĩte matũũra-inĩ na ũguo nĩ kuga atĩ o mũndũ akoragwo akĩenda timu yake hotane nĩguo one mbeca arĩa marona ta me hakuhĩ gũte mbeca ũthuthuria wonanĩte atĩ nĩo kaingĩ matongoragia mĩhang'o ya gũthararia mathako na mũndũ wa mbere kũrongorerio mathirĩ nĩ refari no ti refari othe atheru he arĩa manyitanagĩra na timu na eroreria mũbira kũimana kĩhoto na tondũ matũũra-inĩ gũtikoragwo na mĩtaratara ya kũmacirithia mũingĩ woyaga watho moko-inĩ maguo no ngwatanĩro ya refari gũkũ bũrũri-inĩ yugĩte atĩ kĩmera kĩerũ gĩkĩambĩrĩria nĩ kwambĩrĩria gũthũrima nginya refari a mbĩtĩka cia matũũra gũtigĩrĩra atĩ waragania wakinyanĩra ikĩro-inĩ ciothe cia mũbira ũyũ no rĩrĩ ngwatanĩro ĩno ĩkoretwo ĩkĩũria atumia metĩkĩre gũtonyerera wĩra ũyũ na mathakithie nginya mbĩtĩka cia arũme itemi-inĩ rĩa kũgemia mũbira wa magũrũ na kũgucĩrĩria atumia na ciana ta eroreri ngwatanĩro ya marefari na refari a matũũra-inĩ manyitĩrĩre atĩ no nginya kĩmera kĩerũ kĩa mũbira wa magũrũ na imera ingĩ cigũka ũgitĩri ũgacĩrithio kĩharo-inĩ gĩthomo kĩa mawatho na mĩtaratara ya mũbira wa magũrũ gĩtabanio na mũno makĩria eroreri na athaki matarwo njĩra cia kwaga gũtitika mathirĩ ma kĩharo mĩciĩ-inĩ biacara-inĩ na kũrĩa kũngĩ andũ itũũra-inĩ magomanaga thutha wa mathako my player thĩinĩ wa FKF na sector ciothe vingo cio nĩguo gũkorwo kwĩna mũbira gũkorwo kwĩna security aĩrĩ kana ana mangĩrigĩrĩria commotion iria ingiumĩra thĩinĩ wa kĩvaro rĩ nĩ tondũ kwanonekana official kana one of the police officer are equipped maũndũ mamwe matituĩka maku happen tondũ mũndũ no ũthiaga na bata guocwa na bata guocerwo ikinya fulani kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo gĩgĩtũma marefari wone magĩthiĩ na mbere na kũrora mũbira na kũhanĩkĩte maũndũ macio rĩ nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ most of them rĩ nĩ passion ni passion hiyo kudrivaga atiriri onoko ira ni kurahanikire undu ri umuthi ri no nguthie kurora tondu ucio ni undu nyendete tondu ungiona referee for sure ri tingi mokaga ati tondu ni kurikiria marona thengi ya mathina maria makoretwo makigerera marefari aicagi-inĩ manyitirĩire atĩ kĩrĩa kĩmaheaga ngoro ya gũthiĩ na mbere na wĩra ũyũ nĩ kuona iheo iria irathiĩ na mbere na kumbũka matũũra-inĩ na igacangarara gĩkĩro-inĩ gĩa gĩbũrũri. Ngĩribotera INooro TV kuma kĩharo-inĩ gĩa Kamae kaũntĩ-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Gimono aero wa Nyambura ni report iyo egi marefari na ihoto iria marakinyira hau niho tugwikira gaturumo mohoro maitu ma INooro miara mohoro mangi kuma mukira ona cianda tha imwe na tha ithatu thiini wa mohoro makiririmbe ni njitaga muriki wa mucoki rukiri ogwika ni kugia na miara ho miega.